Niki ubani na ngata ya tumia ni ageria ya ngekoro karango ni onaga hiki na ngethetie magego mau make kweli mbia ikire bata ndigagwo niki monaga hau yo bani na magego mau make ngai oi nie ndina ucoke imagine atari kirembo ni angekorwo ahana kweli pesa ikire njogo Ocia rĩu nĩ njara gwĩka Karo agĩitaga rũta kiugaga reke marie ũkwaria nginya mweri wa ĩtatũ ona gwa marĩ nio hatirĩ handũ makĩte nĩ gũkua arakua rĩu nĩ pressure akua areka amenya gũka protect brand no mega ta matikoragwo kanyamu nĩ nya ikoragwo icurĩte mĩbuto-inĩ gũtirĩ kĩndũ nĩ ũguo kũrĩ waru cihũraga kũu tawa cia kĩnango ĩna kugĩrwo mbu nĩ atumia nginya egwe ngai ngai andũ mehinya Karo ahoririe comment section ni thaa kenda o rĩrĩa andũ mehinya tondũ rĩrĩ agĩkorwo no kĩndũ ta kĩu gĩkũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩu hĩndĩ ya gũthiĩ kwa Mũrage aiga nĩ akwĩgũithia rĩ nawe tũkũmwĩra wĩgũithie kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa athire kũrĩa akiuga atĩ Esther eherwo bounce back na mbogoro rĩu nĩ egũcoka thibitarĩ ona mweri ti mũthiru kuma aima rĩu nĩ thibitarĩ mũkũmuona rĩ ona nĩ athiĩ mũndũ wa Sipathi nĩ amenyerie gũthaka na akiri kando na Sipathi ona nĩ athiĩ mocarĩ gũtirĩ na wĩra wake kana wigwe nĩ oya Tiriza nĩ amũtwara Dubai arabu amwĩra ĩra kamera-inĩ matige na kĩhiko gĩaku sana na gũkwĩra kũu na gũtiga indo tarĩ gũtirahikanirio na arĩa na indo akĩgwetha ciethagwo ndiretigĩra Tiriza ahĩngĩcwo tu ahingwo nyũmba ĩyo ya Kasarani whatever ĩgĩakwo Tiriza anjĩrire thimũ-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrakwo handũ hana na ndakũhe rũtha atĩ arahe rũtha gĩmatũ ũrahe rũtha wĩtaũ we tondũ niĩ already nĩndĩhete rũtha don't give me permission I already give myself permission atĩ ndakũhe rũtha ũmanĩke ngĩmani ngũmanĩka regardless yakĩtwo Kasarani wenda gũtware kĩaĩ-inĩ kĩa kwanja kĩu matirĩkĩtie kũrĩha gathuri kau ndona gatũmĩire ũrĩa Purity screenshot atĩ Tiriza araheirwo nginya pick up ira tondũ gatirĩ haki nĩ tondũ nĩaraugire nĩ egũka ngari nĩamenyire karĩme kĩnangobu na mũcokia kana mũrĩa karĩme ndũndũri na mũcokia mũrĩa no rĩu kũria kĩũria kĩmwe mũthuri ũcio aratũmĩra Purity screenshot nĩkĩ kwanja nginya gũtũmĩra mabrogaci mbeca na bureki cia kanua aretha andũ arĩa matarĩ bureki cia kanua nĩgetha mathũkie mwana gũkũ nja gũtuĩke Tiriza nĩwe mũru niĩ nĩmanginyĩrĩte we na Karo makageria kũhoria post yekĩrwo makanjĩra ĩthiĩ bute ngĩkinya andũ ngĩmera gĩtagwo kana na karĩgo kau kareyona nĩko karigwĩtaga gakĩra onako no rĩu kombu kaiguo ngĩ nĩ ambũ tondũ nĩ kerũ karũga cenji kariganĩrwo Dubai kwathiĩtwo ũcio unakumbuka huyo Karo 2013 ndikonaga nĩ kani brokire akerire we mũici ũyũ nawe no tũkũmũiya ũguo wamũiya na ithuĩ no tũkũmũiya Purity I don't blame her Purity is making money Purity marie biũ Purity marie biũ no nake marĩaga onake nĩ abatiĩ gwĩtua abatiĩ gwĩtua mũndũ ndĩraiguire cokora ya Nairobi auga atĩ Karango nĩ amarĩhaga nĩgetha marume andũ of course no ũngĩruta wĩra wa tũhũ hũthĩra page yaku ya biacara na ũrimũ gatarĩ mbeca augire nĩ amarĩhaga inatembea nĩ harĩa kwaremire tondũ niĩ ndingĩrĩhĩka no Purity reke amarie Purity kula pesa rĩu tũkwaria enda kũringĩka nĩ gĩbaba ringĩke
Ona to ithuĩ tũraria ũmũthĩ ũgũgũtinda cai. Ũrakora nĩ ciake. Ani Facebook ũrakora nĩ ciake. Atagwĩte nĩ gĩbaba gũtirĩ ũndũ tũramũtigithũkia. Nĩ kũrĩa kwĩhitha. Ũcio nĩ gĩbaba gĩkũmũngania thĩ. Nĩ mũka nginya kũrumwo nĩ kamũndũ karĩa kao kahana gathendekieri. Nĩ goke kagege kau. Karĩkũ? Kau nĩ kaingatirwo. Tondũ nĩ kaiyire iratũ cia mũthuri ũyũ influencer. Ti kau eci. Karĩa kagege kanoru. Kaka kanoru kahana gathendekieri. Kau nĩ kaiyire iratũ cia mũndũ ũyũ. Nĩkĩo gatapostagwo. Nĩguo gatikana ciĩko rĩngĩ. Ngai, serious. Stacy. Nĩguo getagwo Stacy.